Gĩcunjĩ kĩnene kĩa atwarithia a nduthi gũkũ bũrũri-inĩ gĩtiĩkĩragĩra kwerũhia license na insurance ciao, ti atĩ tondũ matingĩhota gwĩka ũguo, ĩndĩ nĩ kwaga mwĩhoko na arĩa mamaheaga motungata ma insurance na wara ũrĩa makunganagia na borithi barabara-inĩ na gwathũka magatirikwo. Gĩkĩ gĩkoretwo kĩrĩ gĩtũmi kĩnene gĩa kĩgirĩko gĩa thutha wa mĩtino ya nduthi ĩrĩa yoete gĩcunjĩ kĩnene kĩa mĩtino ĩrĩa ĩhanĩkaga barabara-inĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Tũrorete tũkona bata wao nĩ mbeca citũ ithuĩ agũri a nduthi, no ti bata witũ nduthi ikorwo igĩtũrũgamĩrĩra ũrĩa gũbatiĩ, ũrĩa andũ a ngari marũgamagĩrĩrwo barabara nĩ kaba ciao. Ithuĩ rĩu tũrorete tũkona tũtikoragwo tũrĩ a kabe. Icera-inĩ ritũ irima-inĩ rĩa nduthi mwena wa Zambezi kaunti-inĩ ya Kiambu, tũracemania na atwarithia acio magĩcakaya gũkorwo mombanĩirwo kuma mĩena na mĩena, ti borithi na mahaki, ti kũhakwo ndoro cia wĩkinaĩ, na rĩu nĩ gũkungĩrio wara nĩ kambuni cia insurance. Nduthi ici ina mĩtego mĩingĩ tũtegagwo nacio, tondũ ona ũngĩthiĩ bara wone accident, we nĩwe ũkoragwo ũgĩkua mũrigo ũcio, ũkuaga mũrigo wa nginya mũrwaru, ũgakora nĩwe wakua mũrigo nginya wa ngari ĩyo wagũtha, tondũ ndũrĩ na mũteithĩrĩria, tondũ mũteithia waku nĩ kaba, na hĩndĩ ĩyo nĩ ĩkũrekirie na mũtino nĩ ũrĩkirie gũka na ndũrĩ njamba. Ũrĩhe insurance 10,500 acoke magũthondekere ũrĩa gũtarĩ tondũ ona magĩrĩire kũnengera njerũ tondũ yakĩrĩ thiru biũ. Rĩu ndathiĩ kũrĩa manjĩraga njoke rũciũ njoke rũciũ. Magĩtwĩta mũndũ wa nduthi akoragwo agwĩtanĩirie na nduthi o koguo we wĩ kĩndũ kĩmwe, we wĩ nduthi. Tondũ korwo wĩ mũndũ, onawe ũngĩrekagĩrĩria ũkĩinũke to ciarĩ ina kaba, kaba igacindane. Nĩgetha okorwo ya nduthi kaba ndĩkĩrĩ na hinya yacindwo rĩ, rũciũ ndĩgagĩkĩrĩra kĩo ĩkorwo ĩna hinya gwĩ kaba ya ngari. Ona gũtuĩka igeria ritũ rĩa gũkinyĩra imwe cia kambuni ici rĩtinaciara matunda, ũma nĩ atĩ kĩgirĩko kĩa mũtwarithia wa nduthi thibitarĩ-inĩ kĩrũmbũyagio no andũ a nyũmba yake, na kwaga ũguo ũgatũra thibitarĩ wetereire Ngai waku. Tondũ ta rĩu ithuĩ twĩna andũ agũthe nĩ ngari, mũndũ wa ngari anyitirwo akĩrekio na nĩ mũndũ ona warĩ mũrĩu, maũndũ maronekana live nĩ andũ, na ũhoro ũcio rĩu wathire ũkĩgũthĩrwo ũguo ithuĩ ona tũtimenyaga mbere na thutha, na andũ aitũ no ithuĩ tũratura tũkuĩte thĩna witũ oro ũguo. Ithuĩ tuoyaga mabuku, okorwo sacco yanyu ĩna mbeca mũkarũgamĩrĩra mũndũ wanyu, mathĩna mau tũkanina ũguo tondũ ithuĩ nĩ twatiganĩirio tũtionaga ta twĩna andũ a gũtũkinyĩrĩra maũndũ, nĩkĩo tũragĩra thĩ ũguo na wakora mũndũ nĩ ona kamũtino nĩwe ũrerũgamĩrĩra e ika, ĩgakorwo nĩ jukumu yake na bamĩrĩ ciao, no thirikari ndĩrĩ gatagatĩ gaku na kaba ĩrĩa woeire nduthi, ũcio nĩ wathirire ũrĩa warutire mbia ciaku. Marauga nĩ mathuthurĩtie na kuona nĩ moyagĩrwo na ũhũthũ rĩrĩa mũndũ agĩa na mũtino ũkĩringithania na atwarithia a ngari. Ta rĩu ngari ĩngĩgũthwo nĩ mahĩkahĩkaga na ihenya, ngari nĩ mahĩkahĩkaga na ihenya gũthondeka, no nduthi matihĩkahĩkaga gũthondeka. Ta rĩu cia ngari nĩ ũgĩkoraga nĩ iregathĩrĩria nĩ ũrĩa ikabire ngari, niĩ ndirĩ ndona ona ũrĩa twĩkĩroragĩra ma TV-inĩ tũkona makĩgathĩrĩria ũrĩa makabĩte nduthi. Rĩu ithuĩ twareheirwo nduthi Eh, for example no ta ngigĩ ici irokire to ciokire bila mpango koguo na no njuge nduthi ciarehirwo bila mpango Kenya na nĩkĩo na ciatũra Kenya igũtũra bila mpango. Biacara ya nduthi nĩ ĩmwe ya biacara irehagĩra bũrũri ũtonga mũnene na kũiyũkio nĩ andũ aingĩ, na o mwaka nĩ marehagĩra bũrũri mabirioni ma mbeca, ũguo harĩ na bata makaya mao marũmbũywo. Ngĩribotera Inooro TV kuma itũra rĩa Zambezi kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Julius Karĩithi wa Mũnene.